Mbura nene ĩrĩa yaurire mĩaka ĩrĩ mĩthiru thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru yarĩ ya kĩrathimo kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ ũrĩa ũikaraga mwena ũyũ. No itũũra-inĩ rĩa Kagoto gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati nĩ acũngĩrĩirie mũtaro mũnene kwenjeka barabara-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Kagoto, na ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte maithori kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Yarĩ harĩ kĩmũtĩ kĩrĩa menyitagĩrĩra ũguo nĩguo mambate na magĩikũrũka hau. Rĩu nĩtuona nona mwana kinyona no aunĩkĩre hau. Aikari gũkũ maugĩte atĩ mũtaro ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩmamo na gĩtumĩro gĩa gũthugundĩra ciĩko cia wĩkinaĩ na ũhũthĩri wa bangi, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgwati kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũcio. Tũiguaga barabara ĩno ũtukũ maikaraga gũkũ hĩgĩrĩire-inĩ, mũndũ akĩhĩtũka ũguo nĩ maroka mageka atĩ makamũbora kĩrĩa nakĩo. Ica ikuhĩ mũirĩtu wakwa wa kĩrathi gĩa kerĩ wa cukuru ĩno wa Kagoto nĩ erega gũtengerio nĩ mũgucia wa bangi, agĩũka mũciĩ athĩnĩkĩte mũno. Mũtaro ũyũ nĩ ũgagaĩtie nginyagia ona mĩhang'o ya ũthii mwena ũyũ, aikari makiuga atĩ nĩ mageragĩra ihinda rĩritũ kuona ũmwe wao angĩrwara nĩ makoragwo na ũritũ wa kũmũkinyia thibitarĩ. Na gũkorwo mbura nĩ ĩratanywo kũringa ihinda o rĩothe kuma rĩu, ũgwati makĩria ũgathiĩ na mbere na kũmakũrĩra maitho. Maĩ gũkũ ũguo mathereraga nginya ũkarigwo mangĩgĩkora mwana rĩngĩ akiumĩra cukuru ũguo rĩ egwĩkwo atĩa. Rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ ũtongoria wa mwena ũyũ makĩũria mathondekerwo barabara ĩno. Tũrahoya atongoria aitũ tu o ũrĩa mũngĩhota mũtũthikĩre barabara ĩno tondũ yarĩ barabara njega na rĩu nĩ yathũkanire biũ. Nĩ mũtaro ũrĩa ũgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩronda kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kagoto. Rĩu makĩũria ũtongoria wa mwena ũyũ kũmaririkana na kũmathikĩra mũtaro ũyũ ũgwati makĩria ũtaneyumĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Kagoto, Bahati, kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.